Mwana wa pastor da inyare njare kati utuko. Mundu gwetwa irimu no wohetenda. Asa, igo kona ya fane kwiriri. Leko tuwo biso. Masoka maigwe ningi. Na kile kando kiuka mundu anatuka biso fono ginya kwarete ciana ciake wega. Wewe na option igiri. Mara kwa matipo kole timo mpaka masoka na mwana mahikanetie. Arugo yoke akwa boat. Ni ta support ya kwa boat. Tatawa kale. Ndenda umukirele sai. Mami tasai wa idia wagikinya ndare. Hakorwa komete na tiriri. Ai. Ai dai uko mwalite kule. What do you mean hauna ball? Sijui. Tuwe thimu wa irimu. Tainya. Mwana wa pastor da inyare njare kati utuko. Ungeria kuroga mogo. Anza niko hapa sina kushikilia babe, nakushikilia. Wewe unaweza fika hata Karatina. Wewe no kinya Karatina. Ya kwenu. Ndio kati. Usijali, si gati tunaenda tuna barabara tu sisi wawili. Mtu wewe mimi naenda kumama yangu. Na mama yangu ni Turikimenya mundu arime kana ari mitegwini iriku yakoma kana ari thina-ini kana ari ku. Atamra Fred na bwana yake Mr. Fred. Kai. Unahitaji maji? Kanisa tumsifu Yesu Kristo. Unahitaji maji? Maji zimeumea. Maji. Wewe mwacha joke man. Na ndio kulia kana hapa tamu. Kai shetani daweza kwa. Yoma. Tukagerie kwa. Acha. Tukagerie kwa ya dimu. Sivyo bebona. Ona tulia. Ona sasa atasikia uko tipsy. Nyako igo we tipsy wako lazima. Thaisio no ugora igwa thaisio no ukihura thimu ugo kwa zaraigwa. Baigwa muno kwa joy kwa. Thimu ini. So ya msimu itamana fanya aje. Oh Mr. Coach. Yukunjira kule huko. Ngai ni aguteithie uke. Ona. Niko na funguo za home kwetu. Wow. Tunaweza relax. No tuko vile. No, dare wote. Ati leo kwa sheria kwa matili moshi. Walienda convention Limuru. Mimi ndo niko home. Nikende yako yati tudhi. Ine tudhi tudugino kaimurevyo. Uwezi enda home hivi tudhi. Uinduke tudhi wakwa. Wito kai. Niko gija ndiko sheria kwa dawe ta. Niko domine. No to gwikati. Unaitaka kige. Ndoko gya gwitire tiguo. Na twake kanitha wito.
Tuweke ati tuthi mshi. Sawa. Tuende usijali. Tuthi para nini. Niko maragi kidnap. Niko maragi kora maundu. Lakini simu hachukui. Tulikoma tulikati. Kai. Unaile kwa waidimu. Ndirali kesha. Ati kesha. Ndiri kana gikura ndikende kesha. No, ni wamea mwili tukuraranja it is very bad. Na kwa nini hukunichukulia simu? Thimu nani kuholera horire. Na kile gutirire ndahuraga ngaigwa nira ingira no tikuherwo. Riu umenye twikesha ri. Ndirakorire kuihurite. Riu hada ngira ikarite, ndikarite hakuhi na speaker. Kogo na thimu ni mundu wana drive wa. Ni mani ndirakorite mami. Ndiramenya ni ndigimo guthio. No ndakwira atiriri. Daddy, good morning daddy. Morning. Ni kurari nginya thimu toya. Asha ni ona niko gwira kama ndirajathi tekesha huai. Ora tekesha kona ni kia tanga tekesha kana bitu. Asha tiguitu. Hena kanitho ngimarari na kesha. Riu ndirato guthio. Atiriri wa irimu. Ndio kana uthia kanisa kesha cia kana thai kana uthia kana kundu kungi. Asha ni thina ni riri daddy ni ndenda guthie kesha. No ni arauga no ni atiri baba guone anarega gutinda mugithie umaraya wa kanitha ati urigaka. Ni kaingi mugibanga kesha ndikoragwo. No guo no tondu no tithi turabangite urathiite ku ni urohote mami wanyu kana kwa haru tanga kwa uthi kana ndugathi kwanza ni wa pastor liko cio ni ndirite ba mugiuma ni ndirarikana no reke tuge atiriri uhoro wa kwanza wa guthiukara kuoya thimu urenda kunjira tukomogi mundu unamenya ati thimu ni rahuraga mami tikorega ithe jekwe hara ndire ikarite kurari na maspika riu mundu na drive ora nduraroraga thimu riu mami mundu ekanitha ni aroraga thimu asama akiri go mutu thomithete mundu wacoka yathie mtenja kiroko ni gukubulire ni thimu ehorire riu ri maundu macio mothe ranjira ri kanitha ingitigana nacio waigua gwitira kesha gwito ikaraga uikareha aha kesha cio ndigoda ucigwa ringi wile tukorara njana tutiramenya kuria ri it is very dangerous riu Anya begie kitari. Elimu. Lenge. Resort ya kunenda na shio. I have the resorts. No ntoto kula kwena ndole. Mbona wega twariria kurigana resort ya kunegeda. Twabe twarie ndeka itari nyingi. Ndikuga ne uru. Tio. No ni resort ya ku. Shironania mundu gwitwa irimu no wohete nda please shokera at least litagengeremo just alright kireria ndio matara gushokera riria ukaira mathina maku ithe ndukira wanjira mathina maku symptoms icio ciothe unjirire ciuma cia mundu ohete nda no na ni nyuma na nganja tondu riri
uri yangu nanyita ruri okay fikiriria rĩu na no nginya ũkĩ accept no atiruka no ũrĩ nĩ gũikara handũ harĩkũ mũndũ angĩ wanda ikaraga hau aigua ona kwahanĩka ũguo rĩ ona ndingĩũĩ harĩa ingĩruta tondũ ĩno nĩ ndeto ĩkũ-affect nginya kanitha ũyũ mwana wa mũirĩtu wa pastor ai so reke tũgĩatirĩrĩ tondũ kĩrĩa kũrĩa andũ ngũtigĩte gũkũ gĩciakũra kwĩna nĩ ngũtigĩte andũ gũkũ thĩiniĩ no wĩyũmĩrĩrie tondũ gũkĩhanĩkire rĩ ũgwĩka atĩa no ningĩ mũkorwo mũgĩka atĩrĩ mũthikagĩrĩria ũrĩa mũrahunjĩria sasa Makothire. Nyambire gukinya town. Kai kuna kitu mbaya? Aca ndimo nĩ igũire. No nginya nĩ unĩkire gĩcicio rĩu nyuma gũthondekerwo. Ndĩtunyone kana nĩ ngũthondekerwo. Tangira atirĩrĩ. Makoro ndikĩũĩ ndĩrauga atĩ. Kwani uko na kacinda? Aca. No limuno ngona totally na mudi. Aca mama nĩ mweri ũrathumbũra mweri ũyũ ndĩ nĩkĩwĩkĩte rĩu ndaigua nũgereire nĩ period ĩrathumbũra rĩu ndaigua nũgereire nduke mũndũ no akĩmake atĩ ndikwĩrega yani kuoneka aca rĩmwe nĩ aca kaingĩ ndĩnemagĩrĩra no rita rĩrĩ ndiũĩ nĩkĩ ĩranemerera ũguo nginya ngaigua ta ndĩrahenũka nginya mũgongo airĩtu me maũndũ maingĩ rĩu ndoka tondũ gũtũmĩtwo nĩ my mom anjĩrĩte nĩ mũrarĩtie hena ndeto arahutagĩria aranjĩrĩte hena kaũndũ kataragũtwarithia wega anjĩra wĩ mũritũ na nĩ wendaga kũruta nda mwĩna kairĩtu karĩa getagwo Joyce nĩ mũtungatĩri nona tũrĩ wa yuthi rĩu tũtihikĩte rĩu arabu no kũritũ rĩu na ningĩ mwĩra atĩrĩrĩ niĩ kĩhunjio kĩa ndĩmũhunjagĩria ndĩmũhunjagĩria mũikare mũrĩ athingu na nĩ mũragĩterethire maũndũ maya marahanĩka ũrĩa ingĩmũmĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ gũkorwo na nda ti mũrigo ona kũrera mwana ti mũrigo mũtikarute ndeo kũruta nda nĩ mehia nĩ ta kũraga hatirĩ bata mũrage kĩũmbe Ngai aheanĩte ũrĩa ingĩmũhoera atĩrĩrĩ mũciare twana mũrere yes kana nĩ ũritũ ũrĩkũ ũraigua ta wĩna ũritũ getha ũtuĩke nĩ kũruta mwana thaa ici tũrĩ o hau harĩ aciari gũtirĩ wĩra ningĩ gĩthomo nona rĩu nĩ mũndũ no atigire cukuru rĩu rĩ cukuru nayo rĩ hau ũkinyĩte mũndũ nĩacoka nĩambaga gũciara kana arera hanini agacoka cukuru ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ gũtuĩkaga mwana okaga na thani yake ndũkuga atĩ ndũgũciara mwana tondũ ndũrĩ na mbia Ngai nĩwe ũheanaga no ũgĩe mwana Ngai akũrathime na wĩra mwega mũno no ũgĩe mwana Ngai akũrathime na mbia yes ndagĩkũigua mũtungatĩri Surprise. Mkiri. Nini si hata kwanza unisalimia. Atika kuongea. Lady Monique. Kuna nini? Sina tu unaweza niambia kitu yote. Dada. Niko na
niko na ball joint, mimi sijui tunaanza vipi, sijui tunaanza. Cheki tu. Umeconfirm kwanza. Nimeconfirm nilikuwa usijada, nimeconfirm kwa na sijui tunaanza. Okay, tulia kwanza. Tulia na acha jaribu kutafuta solution hii. So unajua shida ni bado. Unajua bado sisi ni tunakuwa leaders wa youth hata kwa kanisa. Unasema leaders wa youth, babangu ni papa kanisa na mama yangu. Naelewa. Wako ni elder. Tulia kwanza, tulia. Wanajua mapero wako wanajua kwanza. Hawajui, ninawaambia. Sasa ninaambia babangu. Sawa. Kama hawajui kwanza. Sawa. Okay. Cheki, usijali. Ona, tulia babe, tulia. I'll take care of everything, okay? And I got you. Okay? Sawa. I got you. Usijali. Ni wawili mtakuwa responsibility yangu. I got you, okay? Mudogo wetu wa ilimule. Akirina thina. Akawaida gĩtikĩrĩ ndagĩtarĩ gũkĩmũthima. Okay, tena thina. Rĩu okire akiuga ngathiũrũra angana gũtahĩka rũcinĩ, ngĩmũria atĩ rũcinĩ, akĩnjĩra na tũmaũndũ tũu rĩu ndeto iria heire ngĩngĩta hai no ngĩgĩa na nganja no ngĩthiĩ ngĩkĩoya ithimi atĩa wonire rĩu ithimi ciake rĩ mũirĩtu wa gwĩtwo wa irimũ rĩ nĩohete nda. Aca mwanare maredi rĩu kuona nĩ kĩmako gĩakwa kĩarĩ kĩu ndiĩtĩkagia nĩũgũtara kũ imagine angĩkĩigua atana tũrĩ andũ a kanitha nĩ ũra imagine rĩu ũkĩthiĩ kuga harĩa mwana waku atĩ akĩoneke nĩ ibu hau nĩ arakwĩria rĩrĩa hau rĩu hĩndĩ tondũ ũndũ ndĩtũimũ ndingĩũria icio rĩu no nĩ nyumu ũngĩka atĩa ona ndĩrakia nĩ amwĩrĩte no ningĩ rĩ ũhoro wa kũũria atĩ angĩgaigua atĩa ona mũirĩtu ndarĩ na thĩna mahĩtia ndĩrona marĩ make nĩ maga kũrĩ handũ mũbĩrĩte ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ wega mũno atĩ mũciari tawe nĩ ũkwaria rũtũrĩka ũguo ũkuga atĩ nĩ mũciari reverend gũtigwo nĩ ndĩarĩa rũtũrĩka niĩ ndakũmera ũhoro wa rĩu ũratũturia maita rĩa kerĩ amukanĩte gũthiĩ thibitarĩ mamukanĩte kwega toka ũikare haha taiga mbagi hau ũikare haha iga mbagi hau Wairimu nĩ atĩa ũtatuĩra kana nĩ atĩa ndagĩtarĩ arauga na kĩrĩa erona arauga na ndĩratwĩra Wairimu wenda ndija kũnyira ukauga no ndogire Wairimu Tatuire kuna kanywa kau gaku neme otwire what is wrong and what is there? Are you pregnant? Wairimu kũreka na njĩra ya ũngai we tatuire ma wĩna ihu kana ndũrĩ Ongea we rĩu mwana wa reverend choke ndore na kũni guconorithia kanitha riu no tukaria mbere ya andu turiugaga atĩ ithuĩ rĩu tukuga atĩ tumeisha thoguo mundu aratuĩka bishop mũthenya ũngĩ ucoke gũtuĩke atĩ tũbunjagia maĩ tũkĩnyuaga njobi tiĩ kwĩiraithia hau nũ mwene wĩra ũcio nĩwe worio ate John Wairo John ũyũ atĩke Johnny
Oi. Ati? Ati o. Ni John wa. Uriku. Oda. Komo igirira kana niguo kuri. Digi muigirira. Ati. Ogutwira gore tutarerete mwana. Riu akude gore rorerete wega. Waimu niguo urauga. Na inyo mumenya atiriri. Ndakwira atiriri. Kinya kanitha. Mumenya kanitha riu mutigo kona kanitha. Tabiri. Murigo no mwana waku. We no watuthukiria maundu mothe. Ucio ito na kinya kanitha no watuthukiria we. Enda. Ati waimu agire. Enda. Haya, enda. Ucio ni henda wa. Wana waje tumwekere enda hau. Waimu ukana kione kikinene kio hiki waku. Kwanza wacha hivyo. Wairi mbona ni twari na hope na. Wairi muthu kama ndo mego guo they not to disappoint. Tahando kesi to ndari gora goto sira ni weta gutigira siro to siro sio. Wandigira sira te ni mwene hivyo. Ukiro dio hivyo ndikwenda ngoma. Kiro die. Ora diweza kemeti ngo ni gwesa kemagia muna John. Kamwina ndo. Ila imu turone na kuri. Igo kona ya kwani kwiriri. Leo kutuo biso. Maso kama igo ningi. Na kile kando kiuka mundu anatuka biso funo kinya kwa rete cia yake wega. Akona mutumia mo. Arete cia yake wega. Ucio mwana wa kore mukuru. Rore arana. Menyera tuika mundu mara hinya we. Wisira ngirenya tuweka. Yes. Elda. Nida ugajoke. Gwaliria we. Reverend. Elda. Tondu we no muhunjia witu. Elda ndaguthikiria. Na tondu ndagitari ri. Ndagitari ni wa kuri rutu tekugithana ri. Guti undu tungika. Urenda kuga ati? Bici cihurithania weci uria tungika ri. Tondu riu ri. Tondu njire mwe ndikioka. Kwa nini ukona solution ri? Kanitha rugamiri atakina thina. No ri tukie githukia muno. Laki. Urona ni sadu we no muhunjia. Urona ni sawa. Ni akongo na isawa. Kanitha ureko rugami. Akwa isawa. Ina ngibo kona tanjire. Wewe na option igiri. Mara kwa matimo college mbona masoke na mwana mahikanetie. Arugo yokia kwa boat. Ni da support ya kwa boat. Utimu ndo na niyo tini ndirareheo. Tondu ariri ni ahitha maundu maya gutiri mundu amenya wendo koga tondu ni muri waku ile tikoga tondu mwari witu na tondu hatiri musiri kongi uwiri no ithuiri tutihuthere njiro iyo nyina iru maruga ate wewe ukiwe mundu uri ungiteithia njira-ini tondu ukiri ndagitari. Iru no mwamenya niki turareria ha. Thina uria twina guo ni munene gukira uguo ureciri. Tondu riu ri aya utiagete tondu gukiri andu chini ya maji magika maundu macio. No ni hakwa ko ni dorio tugereka andu amahikani. Tie kwa rioro wa kuhikania. Aya nigo getha mundu. Gatawa gaka rĩ ndĩrenda ũmwĩkĩrĩre cai-inĩ. Wanyita cai wa iria tondũ nĩguo wĩkaga atĩ ũgakũruta wĩra na ihenya. Wĩkĩre go tukanĩtwo. Ũgatukania wega. Nĩ ga powder nĩ ka white kahana iria. Ũgatukania wega. Coke ũmũnengere cai. Ai wagikinya nda rĩ hagũkorwo akomete. Rĩu rĩ ngwetereire haha wethiĩ ndio wa hanini. Morale kana iria ate nyumba muko ekaje no cleaning ri
Twaiti na nyina kanya gukatha ithano. Umuthi. Umuthi. Njote ni wajetereire okay. Kora ibali gisamate. Nini? Niki? Wairimu. Hello? Daktari. Ingira leo. Okay, sawa. Lekejo indo cia kwa gari ni. Okay. Cool. Okay. Ulianguka. Ulianguka leo? Tiga thirura hanini gutire ndode. Ni ka thiuruka uni ga guthira. Okay. Mwana urugari muingi. Ulianguka tu ukaita daktari. Ukamake hiyo ni kawaida, ni dawa cikiruta wira no nginya ciatiga kiria ciatiga ku ciathira mwiri-ini ni ugukayega. Dawa ciake. Ni kuguguire. So I came to diagnose you with the no nginya ingimenyire niki kirakugia tondu anga ni ukoretwo ndiu hari kaundu ureciria ndiu kana stress wina cio kana niki riu anga nicio ci overpower mundu ugekora ni uguire riu maito gurire ahurire no gukanjukire na tiriri ai kari ndagitari uriku ucio mwathite kuri we tondu riri ni atakire na ihu ndari na nda ni mundu kujete kwa tukagana imurito timurito acha ithimi ciakwa ciothe ciagika ati uguo ri will take it easy. Yes, she's not Hannah. So riu ri uria tugwika ri tutawatuda ndeka ati umerie thiku 4 na at least ru ni urugwika ati ni ruguthire niguo acha wewe na ma gutire undu roka discomfort cianda riu dawe kitu tawira no nginya iki ati no nginya wigue mwiri wi murito no tukambe gwika ati tukambe gukira tondu no nwi dawe ile okire ile ona ile mu romesi ni koma tunaweza na mpando sawa daktari. What do you mean hauna ball? Sijui. Ball ilitoka aje? Mimi sijui. Tukiatiri tutigani ono wega. Hapo na mfagie ko turagira mwana. You included. Asha. Ndi. Waithu no wakuhurite ringi. Ndi akijari ndiyo na tena na kuhoera ai. Kaya jigwire da tondu ndi. Numenye mundu atari mwana muci fulani. Ndu gatuika entitled. Ndu gatuika waku. Well, you know, I've done so much for you. I've built you. Yani from scratch. Imagine when you know you bus 6 in the morning. Gasoka thayiresia hwaine. Nike tatugira muturire mwega. Ni nawe na ciana citu. Then I'm met by disappointment. Your wife does not have a womb. Uma! Go! Ndoko ndona ya kajaria. Okay, nya maisha mako no akoragia. Itamenya kanitha twiriga masiria. Ona ndwiriga ri. Ndwiriga gona rua ni tondu kanitha yo ri. Ina uhinga muru muno. I thought you were our parents. Tunoka kwaraniria. Tatunoka gucokaniria na nyutoka kumwira ithu ni kuthie tuthiite.